nĩ kũrĩra ndĩrarĩra nĩ ũndũ wa ituĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo kũrĩa igũrũ, tondũ thutha wa kũnyonia ũguo arandwarire kũrĩa igũrũ rĩngĩ, na arandwara aroire moko na igũrũ arauga nĩ manjũre, nĩ manjũre nĩguo aroigire. Ndĩraturumithia ũthiũ thĩ ndĩramũria wakĩmanina Ngai-rĩ, ndamera ndĩramũthaitha atige kũmanina, ndĩraturumithirie ũthiũ aranjĩra no, aracoka aranyita aranjikũrũkia gũkũ thĩ, na njikũrũkia gũkũ thĩ ũrĩa ndĩrakorire manjetereire nĩ Honorable Raila Amolo Odinga, marĩ na andũ angĩ. Ndĩrerwo ndũkae kũmageithia, tũtikagĩe na ngwatanĩro nao. Immediately thutha wa ũguo marandongoria, mararĩ delegate ĩrarĩ nene mũno, na mandongoria kũrĩa igũrũ kũrarekererio mwaki ũrahenũkaga marurumĩ na heni, na nginyagia hail, kũracoka kũragĩa na gĩthingithia kĩa thĩ kĩnene mũno. Aranjĩra ituĩro rĩao rĩtigondereire, ituĩro rĩao rĩtigondereire. Ndamũthaitha ĩtĩkĩrai kũigua ũrĩa Roho wa Ngai aroiga. Anjĩrire nĩ ngathiĩ thirikari-inĩ, thiĩ ngĩmeraga ũrĩa thirikari Ngai arenda ĩthamakĩrwo. Ũguo nĩguo Ngai arauga, ũguo nĩguo Ngai arenda thirikari ĩthamakĩrwo. Mahinda marĩa Ngai amũrĩte Ruto anjĩrire gũthamaka no egũthamaka. Ũguo nĩguo Ngai oigĩte. He maũndũ marĩa Ngai arĩkĩtie kũhingia, namo maũndũ macio anjĩrĩte onamo ndĩmaumbũranĩre nĩ tondũ arĩ njĩra-inĩ ciake, nĩgetha mũmenye na mwĩtĩkie atĩ we nĩ mũrakaru. Kũrĩ 2013 nĩ ndehingire kũrĩa na kũnyua kahinda ga thikũ 7, ngĩra Ngai nĩ ngwenda anyonie mũthamaki ũrĩa ũthurĩte na ũgaitĩrĩria maguta wa gũthamakĩra bũrũri wa Kenya. Na hĩndĩ ĩrĩa ndehingire o ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrenda gwĩka, tondũ hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa ngũmũhoya nĩ ndĩmũmenyithagia ũrĩa ndĩrenda gwĩka, tondũ ũguo nĩguo atwĩrĩte, amu ũhoro wa Ngai nĩ tawa ũrĩa twakagirio makinya-inĩ maitũ, nĩ ũtheri ũrĩa ũtuonagia njĩra. Na o hĩndĩ ĩyo ndahoyaga nĩ ndacokire ngĩona ngĩhoya na kiugo gĩkĩ again kĩrĩ thĩinĩ wa Romans chapter 13, harĩa andĩkĩte there is no other authority other than the one he has instituted to govern the nation, ona nginyagia to govern the nation. He has established and instituted to govern the nation. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa ndamũhoyaga na kiugo kĩu ngĩmwĩra Mwathani, gũtirĩ nĩ matitherũ wathani ũngĩtiga ũrĩa we ũheanĩte. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokire ngĩona kũrĩa igũrũ hingĩte, kwarĩ thaa 3 cia rũcinĩ, nĩ kũhoya ndahoyaga, ngĩona gũkũ igũrũ gũgĩũka ndege yarĩ nene mũno, yarĩ ya white mũno mũno ya kĩbĩrĩrĩki, ngĩcoka ĩgĩũka ĩkĩrũgama oro mbere yakwa, na yarũgama mbere yakwa nĩ ndacokire ngĩona ndirisha yahingũrwo na ngĩonio mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wayo, Honorable Raila Odinga. Nĩ ndonire arutwo na akĩeherio na ndege ĩyo ĩkĩeherio, na yarĩkia kweherio kũrĩa igũrũ nakuo nĩ kwahingũkire, ngĩonio matu maumĩte kũrĩa igũrũ marĩ as white as snow, makĩharũrũka magĩũka o nginyagia gũkũ thĩ. Na rĩrĩa mokire gũkũ thĩ ngĩcoka ngĩona matu mangĩ ma mbura, namo marĩ makuĩte, marĩ mũndũ wa mahaicĩte, nake ũcio aĩkĩrĩte nguo as white as snow, na nĩ anyitĩte tũhĩĩ twĩrĩ, magĩikũrũkio magĩũka oro harĩa ndarĩ, makĩigwo mbere yakwa. Na rĩrĩa marĩ mbere yakwa ngĩonio nĩ
His Excellency the Rais President Uhuru Muigai Kenyatta na ngĩonio Ruto. Ngĩcoka ngĩrwo there is no other authority other than the one that he has established to govern the nation, other than the one that he has established and instituted to govern our nation through them. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa mokire gũkũ thĩ ngĩkĩonio nĩo megũgĩthamaka, nĩ ndathire ngĩkĩra Ngai nĩ ndacokia ngatho, no ndiatigire gũthiĩ na mbere na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ndathire kwĩhinga mbere kũnyua na kũrĩa ngĩcokia ngatho, na rĩrĩa macindire gwĩcoka gũgĩkĩgĩa ihuhũkanio iria ciacokire igĩũka na magĩgĩthiĩ nginyagia kũrĩa Hague. Nĩ ndatwarirwo kũrĩa igũrũ rĩngĩ na ngĩtwarwo in the court of appeal, na rĩrĩa ndatwarirwo kuo nĩ kwarĩ na cira wagĩire nĩ ũndũ wao, na rĩrĩa maciraga nĩ maugire atĩrĩrĩ, we Ngai arutaga wĩra na gĩtũmi, na arutaga wĩra na kĩhoto no thingu, nawe niwe ũthimaga maũndũ tondũ niwe mũthuthuria wa ũhoro wa ngoro cia andũ, ona ningĩ nowe nginyagia ũtuĩragia ururagia meciria marĩa mehithĩte ngoro-inĩ cia andũ, ningĩ nowe ũtuĩragia nginyagia higo-inĩ. Akiuga nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire amathure matuĩke nĩo megũthamakĩra bũrũri wa Kenya, na kuoguo nginyagia nĩ arũgamĩte nginyagia ndagĩka ĩno na akanjĩra atĩ o ũguo oigire we ndagarũrũkĩte nĩ tondũ maũndũ marĩa we athugundĩte nĩ atũmaga makinyanĩre, no marĩa mathugundĩtwo nĩ ndũrĩrĩ nĩ kũmathatia amathatagia. Ndaria ũrĩa kũrĩa igũrũ kũroiga, ndaria ũrĩa Ngai aroiga atĩ ũthamaki aũheire Uhuru Muigai Kenyatta na akĩũhe Ruto, na niwe ũrutaga athamaki itĩ-inĩ ciao, ithenya rĩao akaiga agaikarĩria angĩ. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aheire ĩkoniĩ arĩa megũthamakĩra bũrũri wa Kenya kahinda ka mĩaka 10 ĩrĩa yathanĩtwo, tondũ nĩ Ngai wamĩathanĩte. Ũndũ ũcio naguo akĩweheria. Thutha woguo nĩ acokire akĩnyonia Indian Ocean ĩgĩũka gĩothe ĩkĩgarũrwo ĩkĩhana mwaki. Nĩ agarũrwo ĩkĩhana mwaki, ngĩcoka ngĩona moko mahanaga mwaki ũcio, makoya maĩ macio makĩambĩrĩria kũminja mabũrũri mothe, thĩ yothe ĩkĩihũra. Agĩkĩndwara o harĩa thĩinĩ wa Habakkuk chapter 3, akĩnjĩra nĩ gũka oka nĩgetha ahonokie arĩa ake aitĩrĩirie maguta. Na agĩũka akĩnjĩra nĩ mwaki wake, mwaki mĩirigo yake ĩkoragwo ĩrĩ kũu maĩ-inĩ macio maingĩ, na makinya make akĩnjĩra matituĩrĩkaga. Akĩnjĩra we agĩũka nĩ kũrekereria ekũrekereria plague na nĩ ekũrekereria pestilence, na makinya-inĩ make nĩ ekũrekereria mũthiro warĩ mũnene mũno. Na nĩ ndoire ikinya ngĩra Ngai ona angĩkorwo nĩ ũrakarĩte ĩtĩkĩra kũigua tha, ngĩmũthaitha mũno, akĩnjĩra gũtirĩ na kĩhonia nĩ tondũ nginyagia waganu nĩ awonete. Akĩnjĩra nginyagia itũũra-inĩ rĩa Nairobi o ta ũrĩa gĩthima gĩtherũkaga nĩguo arona gĩgĩtherũka nginyagia waganu, nĩ ũndũ wa nginyagia arĩa maratarana matiratarana magathiĩ makaguũria waganu wa andũ, no marathiĩ makamonera mawoni ma tũhũ, magatũma andũ matahwo na matiragarũrithĩria gũtahwo kwa andũ. Na kuoguo Ngai akiuga gũtirĩ na kĩhonia no ĩkũrekereria, no nĩ andũmire thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩa Nairobi, akĩnjĩra thiĩ, na rĩrĩa ndagire gũthiĩ nĩ andutire na haro yarĩ nene mũno nyũmba, nĩ tondũ rĩrĩa ndakira ndaga kwaria ũhoro ũcio, mwaki ũkaga ũkahumbĩkania ta ũrĩa ũngĩcamũkia maĩ na thaburia ũkunĩkĩte ũkunũre kĩbati kĩu, that steam yumaga igũrũ ĩgoka ĩkangunĩkanĩria. Na o rĩrĩa ndĩrekereria message ĩyo noguo ũhoro ũcio ũrĩ thira wa kũhĩa. Ningĩ akĩndũma itũũra-inĩ rĩa Nairobi, andũmire akĩnjorota na kara akĩnjĩra go,
na guthie kuria anjirira thie ngeigua mucinga wari munene muno wagambeire o irungo-ini riake irungo-ini ria kiara giki gia kuorota na riria ndamuririe mugambo ucio ni wakuga atia mucinga ucio munene muno akinjira ndagutuma uthie thiini wa itura-ini riu uthiuruke makanitha macio mothe mari kou uthie ukimeraga matigane na ngai ng'eni na ndagutuma ndi muthinjiri ngai uria munene wa irungo ria Melkizedeki na ndukae kwagararira kanitha orona uriku na kuoguo ni ndathire na ndathie aria ndakionire aria mari anene ni ndakimaheirie horo na ndamahe aria athinjiri ngai aria ndakionirio ni ndathire na ngimahe horo na ni njiguaga ni magithire makikihera no o thutha ucio ngirwo ndikae gutigithiria ringi ndumiriri icio ekirire thiini wa kanua-ini gakwa akinjira thie na mbere na gucihunjaniria ni tondu ni kuri aingi muno matari makinyirirwo ni ndumiriri ici na ngirwo to cia bururi wa Kenya ni cia nginyagia thi ino iri yothe na kuoguo akirekereria marakara maya arekereirie ni ambite akanduma na ngimuria kana uguo ndeka acio ndarikitie kuona kana ni megukorwo mekite uguo akinjira nyambe njoke ya mucii na kuoguo ngiamba ngicoka ya mucii na riu ni kunjokia anjoketie oro ringi anjira thie oro ringi ni tondu we Ngai witu ni atucayagira na roho wake mutheru tondu ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia na kuoguo nikio gitumite njoke oro ringi ni kwanirira ndiranirira na ndiranirira ndi thiini wao ni tondu ni kuri na ngwataniro ya roho wake mutheru ni kuri na nginyagia ritwa riake anjirire nirio riatwarana hamwe nani na gitumi kia njoke itura-ini riri ringi nikuo araurutire ruhuho rurari kuria kirima-ini na kirima kiria kia Mount Kenya gigiuka gikihumbirwo riri wa Ngai ukiuma iguru giuka gikihumbira matu mari mambura mairu matogaga nginyagia ndogo na nginyagia kirerembe kia mwaki ugiakana na kiria miti yo ndiahiaga gicoka ngiona kihukanio kinene kihana kia ngoma giciaka gikiuma kirima-ini kiu gigiuka kibiririkite na gioka gigitonya o nyumba haria ndari na riria kiabiririkaga ngeigua mugambo ukiumaho naguo mugambo ucio waumaga mwaki-ini ucio ukinjira atiriri this is the spirit of truth taking what belongs to Jesus and making it known to you. Immediately ngiona kiagua gitwarwo kirima-ini at the foot of the mountain na ngiona ngomete flat agicoka akinyonia kirima kiu no kirakana ngicoka ngionio andu mari aingi muno mena mitangiko na minyamariko yari maingi muno nao ni gucoka macokaga na Nairobi aria angi magacoka mawira-ini mao na akinyanira akinjira atiriri riu aya maracoka mathie micamani-ini o mathie magacokanire na ithe aingi matigukinyaririka immediately agicoka akinjira atiriri thie wire the government officials maput limits andu aya matige gucokanirira nigetha aingi matikanyaririke ni this coronavirus nao athinjiri Ngai tathio mere atiriri hindi iria mekundugama mbere yakwa ri mandugame manjitigirite na meyamurite na metheretie or otherwise I'm going to break out against them ngicoka ngionio aria amburikire against them ni ndonirio gitutu kiari kinene muno gia thinjiri Ngai na kiagiuka na ruthanju rwari runene muno nie ndire ndona mbara teo ni tondu ni mahurirwo na mahuragwo guku ciande makihurwo ihura na mbara yari nene muno na nikio anjirite njoke orokuo ringi ni tondu hindi iria maramurugama mbere matiramurugama mamwitigirite matiramurugama mbere mamutite ni aroria gitio giake kuria kiri ni tondu ni kumumenyera arauga mamumenyerete arauga mwiyamurei inywe athinjiri Ngai mwiyamurei mugikirugama mbere ya Ngai or else he is going to break out against you. Ninge kuma hau itanoka hau uhoro wa coronavirus
he handu ndamba gutiga haria kuria Indian Ocean yagararukite yarekererio mwaki uria wokire ni nderirwo ni arekereria the plague and the pestilence nayo plague ni itono iria ciambire guka nacio itono icio ni ndathire na ngiuga maundu macio mothe gutiri undu itaritie kuri aria the government officials ni kuri ndathire kuri ona ngimera na ndioi kana his excellency the president ni akinyereirio ndeto ici ni tondu ni ndathire nginya Harambee House na ngithie na ngicitiga kuo ni kwandikirwo nginya minute. I went there and I gave those report there. I went to Matiang'i's office, I gave that report there. And from Matiang'i's office, the PA, niwe wandomire kuu kwa president na ni ndathire na ngitiga ndomereri icio. Na kuogo ni manjire mirango ni yahinguka. Kuogo ndomereri iria ingi ngaheo ngamaheaga. No ndahura thimu ndionaga wa kuoya. No ni ndandikaga through WhatsApp na ni ndatigaga ni ndacineana. Kuogo nayo the pestilence igioka nayo yokire iri coronavirus nake ni Ngai umirekereirie. Kuoguo ni Ngai ugarurukite agatuika thu itu ni undu ni twagite gwika uria Ngai arenda twike. Arauga tutituanagira cira na kihoto na nikio Ngai arakarite ni tondu nginyagia acio murona ta mari ega muno arauga ati mathukite o ta ruirigo rwa meigua na kuoguo akauga mwimenyere muno nigetha mugaruruke mumucokerere tondu ni kuri kihuhukanio kiraumire kuria Mount Kenya kindu maringi guku Nairobi na kio kihuhukanio kiu ni ndimwirire okaga ari thiini wa kihuhukanio-ini kiria kinene kihana kia ngoma ciaka oka araribaribire andu othe amarabariba othe mahanaga miti tondu ndonire ni miti yoka nginyagia miti kindu giothe kikiribaribwo gikihurithanio ngicoka ngiona othe masubmit ngirwo ati we ena mwihitwo uria ehitite naguo mwihitwo ucio mwihite niwe augite ati ni urikitie kuhingio akauga maru mothe no muhaka maturio mbere yake nacio nimi ciothe ni cirihitaga atungatagirwo ariwe kuma hau koguo ni kiugo ruhuho ruu ruraumire kuria the mountain na raumire last week nikio gitumite njuke this week niruo ruranjirire niguo mugambo ucio uranjirire njuke uraumire hau kihuhukanio-ini kiu niwe urari thiini wa njira-ini yake aroka aranjira andu othe masubmit to what he is saying andu othe mathikire uge wake kwaga gwika uguo guoko gwake no gutamburukite. There are 5 catastrophes that he has released na icio imwe ni icio ndakwira augire ni egusiririci ici igire cia mbere ni aririsite cia ndahi ni cia itono ni aririsite nginya coronavirus na auga twa submit ici ngeitioka no agatwaga go submit kuri uria aroiga tucokio thingu-ini tume umaramari-ini tutige nginya guthie na njira citu ni egucieheria nacio the other catastrophe iria iroka ni kuri kihuhukanio kiu kiroka na kio kihuhukanio kiu giguka kiroka gikuite njamba yake iria iri na hinya nayo njamba iyo niyo iri thiini wa Psalms 103 giuka kurikia ni kuri njamba ya Ngai irugamaga hau mbere ya Ngai nayo ithiaga ikahingia uria augite na Psalms 148 verse 8 akauga ni kuri kihuhukanio kiu giuka gikahingia uria Ngai augite na thiini wa Isaiah 28 akauga ni the spirit of justice na nieguka ahana ta nduba yari nene muno akiuga ni ekurundana muno kihuhukanio kiu kiroka ni giguka na kirundane muno he kingi ndonetio giokite no giki kihuhukanio gitiokire gikihuhukanio kienyewe guko iguru ndonire ndege ciukite ciari nyingi muno nacio ndege icio na guku thi ni ciari na mundu wanyitite na guku thi na guoko kumwe na guku kungi nakuo kwari na ciongo kiongo gikarengwo gigakorwo ni kiongo kirengetwo nakio acio ucio wakinyitite ari njaga athiaga o hari mundu agathie agageikia haria kiongo haria kuria athiriirio ndu ucio o kiongo gigathie gigathiririo riria ndathaithire Ngai ngiuria njuragano eno mwathani ndukareke yoneke
nĩ tondũ nĩ augĩte kĩguo thĩinĩ wa Job 26 nĩ atarĩirie ũrĩa kĩguo gĩtagwo kĩrĩa gĩkuũ gĩkoragwo kĩhana. Gĩkoragwo nĩ kũhũra ahũrire andũ na gĩkuũ, nakĩo gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩa ahũrire nayo iyo yambire gũka 2017 na ĩgĩkorwo nĩ yanina andũ marĩ aingĩ mũno, na no ndaririe ũhoro ũcio naguo kĩhingĩrĩrio. Nĩ ngoretwo ngĩhingĩrĩrio kwaria ndũmĩrĩri ici yarĩ ya cancer. Cancer Ngai nĩ ahũrire andũ na njĩra ĩyo tondũ nĩyo ĩtagwo gĩkuũ, akĩhũra andũ na gĩkuũ. Maumaga kũrĩa igũrũ agĩgĩathĩrĩria, agoka agakĩrekereria, na ndageria kũrĩa ndathire kuga ndeto icio ikahingĩrĩrio. Koguo nĩkĩo ndĩramũthaitha ndĩnyihĩtie mũno tondũ maũndũ maya njaragia gũtirĩ kĩmwe ona kĩmwe gĩtaya kũhinga. Cokererai Jehova nĩgetha ndakarekererie ici ingĩ. Ĩno ĩngĩ ĩroka nĩ njũru rĩu makĩria, kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩroka gĩa kũrũndana. Arokire aranyonia nyũmba ciothe cia mĩthiringo ĩrĩa mĩraihu, itina ciacio ciothe rũhuho rũroka rũrenyenya, kũracoka kũragĩa na gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene mũno, namo matu marauma kũrĩa igũrũ mahana guoko, maroka maracimomorania ciothe. Aranjĩra nĩ arekereirie judgment yake, no aranjĩra hanyũka wambe ũthiĩ ũkoige nĩ kũrĩ kĩhuhũkanio kĩu gĩgũka, gĩtina gĩothe kĩrĩa harĩa Ngai atarĩ we gĩtina kĩa ũhoro ũcio, nyũmba icio ciothe nĩ ikũmomoranio. Cokererai Jehova, tigai gũthiĩ maũndũ-inĩ mogo, tigai gũthiĩ moragũri-inĩ, tigai devil worshiping, tondũ gĩtina gĩothe harĩa Jesu Kristo atarĩ ho mũmenye nĩ kĩrathingithio. It is a catastrophe itarĩ ndona, ĩrarĩ na kũguoyokania kũrarĩ kũnene mũno. Thutha woguo nĩ gũkura mbura, nayo mbura ĩyo nĩ ya kĩboboto, ĩkura mbura ĩkĩrĩte, nayo mbura ĩyo nĩ gũka ĩkue andũ aingĩ mũno. Ndamũthaitha andũ aitũ, ĩtĩkĩrai gũcokerera Jehova, nĩ tondũ nĩ ndĩraigua kĩeha, kwĩna nginya kĩeha kĩnene mũno, nĩ kũrĩra ngoretwo ngĩrĩra kĩro kĩnene mũno, ngĩthaitha Ngai akanjĩra gũtirĩ ndawa, na nĩ gũcoka ndĩramũthaitha rĩngĩ ngĩmwĩra tondũ nĩ woigire ũrĩa wothe ũkeyo ũkona mũtumia ti ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ akerutagĩra ũtugi kuma kũrĩ Jehova. Nĩ ndoka nĩgetha ũhe ũtugi wa gũthiĩ kuga ndeto ici, na nĩkĩo njũkĩte ndinjihũrĩirwo nĩ ũtugi wake, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ kũgucĩrĩria ũgucagĩrĩria andũ mathiĩ kwĩrira, no ndũkoragwo ũrĩ license ya kwĩhia. Andũ aitũ rekei tũcokerere Jehova nĩgetha catastrophe ĩno arekereirie ndĩkae gũtũkora. Nĩ kũrĩ na catastrophe ĩngĩ nayo ya arĩa othe magianaga na Ngai, nayo nĩ araugire nĩ ekũmĩrekereria, na arauga arĩa othe matũraga magianaga nake ndegũtũra agianaga nao rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo arandwara handũ harĩ ndaraca-inĩ, andwara ndaraca-inĩ aranjĩra thiĩ nginye roku ĩrarĩ hau mahiga maya ma rũĩ manene, no rungu wa roku ĩyo nĩ hararĩ na ũbiriti na matu na nduma, irima rĩa nduma nene mũno. Aranjĩra thiĩ ũkinye ndũmba ĩyo ya ihiga. Ndĩramwĩra Mwathani, nĩ ndĩrona hau hena ũgwati rungu, no gũthara. Akĩnjĩra guoko gwakwa kwĩ nawe. Nĩguo aranjĩrire na ngĩmwĩra na nĩ tondũ nĩ ngũĩ nĩ ndakinya. Koguo rĩrĩa ndĩrathire ndĩrakinya, immediately ihiga rĩu rĩrahagũkana na thĩ. Ndĩracoka ndĩrona guoko kwanyita, kũragĩa na karũĩ, ndĩrarĩrwo tũmahiga, ngiuma ihiga rĩrĩ ngĩkinya rĩrĩ rĩngĩ, marathiaga makĩhorokagĩra magĩtwaragwo nĩ ũbiriti na kũu thĩ, na matwarwo nĩ ũbiriti. Ndaumĩra thĩ nyũmũ, thĩ ĩrathamirie kanua kayo, ĩrameria andũ mararĩ aingĩ mũno, na ĩrameria gwata nginyagia manyũmba maingĩ mũno, na aracoka aramĩtumania kũrahana ta gũtarĩ ũndũ kuma. Ndamũthaitha andũ aitũ, ĩtĩkĩrai kũigua nĩ kũmũthaitha ndĩramũthaitha, nĩ tondũ wa the catastrophe ici Ngai arekereirie. Nĩ ndĩmwĩrire judgment nĩ igĩrĩirwo metha-inĩ, na nĩ ndĩmwĩrire nĩ kũrĩ Mũrungu mwene hinya wothe ũrĩa ũhingagia maũndũ, na kuoguo ũcio nĩwe ũgũka kũhingia. Hau ndaraca-inĩ ĩyo Ngai arauga ndarĩ ho,
ndarĩ ndaraca-inĩ ĩyo, iguai inyuĩ mwĩna matũ ũrĩa roho wa Ngai aroiga. Nĩ kũrĩ andũ maragiana na Ngai, nĩ kũrĩra ndĩrarĩra nĩ ũndũ wa ituĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo kũrĩa igũrũ, tondũ thutha wa kũnyonia ũguo arandwarire kũrĩa igũrũ rĩngĩ, na arandwara aroire moko na igũrũ arauga nĩ manjũre, nĩ manjũre, nĩguo aroigire. Ndĩraturumithia ũthiũ thĩ ndĩramũria wakĩmanina Ngai-rĩ, ndamera ndĩramũthaitha atige kũmanina. Ndĩraturumithirie ũthiũ aranjĩra no, aracoka aranyita aranjikũrũkia gũkũ thĩ, na njikũrũkia gũkũ thĩ, ũrĩa ndĩrakorire manjetereire nĩ Honorable Raila Amolo Odinga, marĩ na andũ angĩ. Ndĩrerwo ndũkae kũmageithia, tũtikagĩe na ngwatanĩro nao. Immediately thutha wa ũguo marandongoria, mararĩ delegate ĩrarĩ nene mũno, na mandongoria kũrĩa igũrũ kũrarekererio mwaki ũrahenũkaga marurumĩ na heni, na nginyagia hail, kũracoka kũragĩa na gĩthingithia kĩa thĩ kĩnene mũno. Aranjĩra ituĩro rĩao rĩtigondereire, ituĩro rĩao rĩtigondereire. Ndamũthaitha ĩtĩkĩrai kũigua ũrĩa roho wa Ngai aroiga. Thutha wa ũguo aranyonirie kũrekereria, nĩ aracokire aranjĩra we nĩwe wĩtagwo mwathani wa thĩ, nawe nĩwe wathaga thĩ. Oro rĩmwe aracoka aranyonia irĩma igĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka irĩma icio cierĩ harauma mbarathi 4, nacio mbarathi icio cirauma ciroka ihanyũkĩte, irathiĩ rĩa mbere iroka irathiũrũkĩria itũũra rĩa Nairobi, iracoka ningĩ iracoka oro rĩngĩ ningĩ iracoka na nditi ĩrarĩ nene mũno. Aranjĩra nĩ maroho make marĩa mana makoragwo kũrĩa igũrũ, na aranjĩra atĩ nĩmo arekereria nĩgetha moke mateithie Ruto. Ũguo nĩguo Ngai aroiga. Kwoguo Ruto, Ngai arĩ hamwe nawe. Ndĩraria ũrĩa kũrĩa igũrũ rĩrauga ti ũrĩa niĩ ndĩroiga, nĩ tondũ ũhoro ũyũ wothe nĩ ehereirwo kũrĩa igũrũ. Na kwoguo aranjĩra nĩ egũgũtongoria, nĩ akwamũrĩte nĩ tondũ ena gĩthimi mbarathi icio 4 nĩ iria aranjĩrire atĩ ithimaga they weigh, nĩ weaga, na ithimi ciothe nĩ cia Ngai, na nĩwe ũthimaga na arona ngoro ya Ruto ĩna ũthingu. Arauga nĩ ekũmwamũra, nĩ ekũmũtheria, nĩ ekũmũgarũra, nĩ egũkorwo nĩ roho wa Ngai mũnene mũno, nĩ ũkũmũgarũra ũrĩa atariĩ. Aranjĩra ũcio nĩwe ũkũgĩa na ũhoti wa gwatha bũrũri wa Kenya. Na thutha wa ũguo aracoka aranyonia mbarathi icio, aranjĩra mũthamaki ũcio nĩwe egũthura athurĩte na nĩgetha athamake bũrũri wa Kenya ena ũthingu na athane na kĩhoto. Na aranjĩra atĩ nĩ gũkũgĩa na thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, tondũ we nĩwe ũtũmaga kũgĩe na thayũ na nĩwe ũtũmaga kũgĩe na nginya na mbara. Aranjĩra nĩ gũkũgĩa na thayũ nĩ tondũ nĩ ekũmũgarũra ũrĩa atariĩ, tondũ nĩ wake indo ciothe ugĩte nĩ ciake. Nĩ ekũmũgarũra ũrĩa atariĩ, na nĩ ekũmũhe ũhoti. Roho wa Ngai nĩ ũkũmũkora na hinya mũnene mũno, ũmũgarũre na arerwo etigĩre Ngai, tondũ ũhoro wa gwĩtigĩrithania nĩguo Ngai ekũrekereria. Na ndĩrerwo nĩ ekũrekereria roho wake, naguo nĩ ekũiyũria andũ aingĩ, nao andũ acio othe nĩ megwĩka kũringana na ũrĩa Ngai we endaga gwĩkwo. Icio nĩcio ciugo iria ararekereirie cia thirikari, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire nĩ ngũthiĩ, anjĩrire nĩ ngathiĩ thirikari-inĩ, thiĩ ngĩmeraga ũrĩa thirikari Ngai arenda ĩthamakĩrwo
Oguo niguo Ngai arauga, oguo niguo Ngai arenda thirikari ithamakirwo. Mahinda maria Ngai amurite Ruto anjirire guthamaka no eguthamaka. Oguo niguo Ngai oigite. Okay. Kwa mundu hiyo ngenda kwaraniria nawe, kwa mundu kuna ndumereri thirikari-ini no ende uthio mo emphasize no maidi kuhena namba yaku ya thimu. Okay, 0740 689 160. Mecokera ringi 070 0740 689 160. Okay, thank you.